Atongoria matiganĩte a kĩama kĩa ODM mahũrĩte kambĩ na maabitha othe a kĩama kĩu wadi-inĩ ciothe ithano cia Kibra, magĩtarĩria kwĩharĩria gwa kĩama kĩu gũcokia gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kibra moko-inĩ ma icungwa. Atongoria aya makĩanjĩrĩria na gũtarĩria atĩ ngwatanĩro ya NASA nĩ yathirire. Hii campaign hakuna kitu ambayo inaitwa NASA. Kwa hii campaign ile kitu tunatambua ni OD. Mwenye anakuja NASA aende huko pale pengine huko msituni. Kibra ni bedroom ya baba. Tena namwambia Mudavadi, ujue Kibra ni bedroom ya baba. Atongoria ningĩ makiuga nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩa Jubilee McDonald Mariga. Mimi nasikia mtu anaitwa Mariga. You have not voted for yourself. You have never voted anywhere. Siasa iko na wenyewe. Mimi nimeshangaa Jubilee wanachukua candidate ambaye anasukumwa kama msichana anataka kuolewa. Hata sasa ile anazungumza, anashika mdomo namna hii, mimi nasema ya kwa yao. Watu ambao kisiasa hawamekuja Nairobi juzi, sasa wanakimbia huku Kibira, wanataka kuona. No ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ mekĩrĩire nganja ũrĩa Mariga ahandĩtwo nĩ kĩama kĩu, makiuga ndarĩ na irathimo cia President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩ mũtongoria wa Jubilee, ĩndĩ nĩ mũnini wa President William Ruto ũrenda gwĩthima mayũ na Raila Odinga Kibra. Na Jubilee hawana candidate hapa. Hii ni Jubilee bandia inaitwa tangatanga. Umeona chama ya Uhuru Kenyatta wameleta mtu hapa? Lakini anataka aone ati difference ni kidogo ili 2022 aanze siasa ya kusema ya kwamba ati oh, hata pale kwake simuliona venye niliperform. Kwa hivyo hapa kuna vita ya Ruto na Raila, tunaelewana? Vita ya Ruto na Raila ni 2020 2020. Hapa vita yetu ni by election. Hiyo ndio message yetu tunapeana kwenyu. Nake mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩu Bernard Okoth Imran agĩtarĩria mwĩhoko wake wa gũkahotana gĩturwa kĩu thĩinĩ wa ithurano nini iria irarĩirio tarĩki 7 mweri wa 11. Projects zile zimekuwa zikiendelea, mimi nataka nizikamilishe. Tuendelee kujenga mashule, tuendelee kujenga mashule, scholarship iendelee. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.